kuria kaunti-ini ya Nyeri marikito kama wa Mwangi ni haririe wega nake atumenyithie wega uria maundu magiikarite kana mbura eno nera hutia muingi wa Nyeri. Kama gaithe kamera huka muthenya wa muthe hi tumenyithie uria kaunti ya Nyeri hana kwa ndagika eno kou ni kuhutitio toria guku Nairobi kuhana. Neguo kuria wa gicimo na guku kaunti-ini ya Nyeri ni imwe ya kaunti iria ihutagio kaingi na ni undu wa ndari icio wakorwo ugigitariria mwiroreri wa Inooro TV nikio tugukorwo tukinyitanira na ruhonge rwa St John's Ambulance aria makoragwo nio a mbere gukinya riria kwagia na emergencies kana riria kwagia na mitino teno. No mbere yoguo guku kaunti-ini ya Nyeri kiumia kihituku kana thiko nini hetoku nitweriga kuona kumomoka gwa tiri kana iria cigetagwo mudslides gundu gwetagwo Hacienda guku ni barabara-ini ya Mukuru-ini guthie Karatina na gona gutwika mutino cio ndwakorirwo kihutia mioyo. Kurona ni ati county ino ya Nyeri icigo-ini mbunge ithatu irikora ihutitio na njira nene cia Mathira, Mukuru-ini na Othaya ni gukoragwo no gwati ucio na gukorwo nginyitanira na bwana Jeremy Kimanthi uria niwe murugamiriri wa ruhonge ruru gitaro-ini kia gatagati ukorwo gitwira ni wako wanjira ati mweri muhituku ni kwari na mucemanio uria wanyitithanirie honge iria ikoragwo ikinyitanira riria kwagia na mitino teno. Hihi county-ini ya Nyeri ri ni maeneo mariku kana ni kundu kuriku gukoretwo mo identified ta red zones? Ni thengi muno. Nitukoretwo na ngwataniro njega na some of these partners ikoretwo igika maundu ma uthuthuria wa kumenya ati disaster igihanika mwena wa Nyeri tungika atia na andu aya makoretwo magika uthuthuria wa weather kana the weather master, the meteorological department ni mahotete kuonania ati mwena uyu wa Mount Kenya especially mwena wa Nyeri ni imwe ya areas igukorwo na mbura nene kuhetoka kithimi na tondu ucio ni twotete gukorwo na mitigation kana njira cia kwira andu aitu uria mangihota kwithigiriria na mbura ino in case yuke na nitukoretwo na miena ta ya Mathira, Mukuru-ini part of nini ikoretwo na thina ucio muno na turera andu aitu please mungihota kuma tha ici turamera ni wega tondu ni wega kurigiriria hari gukorwo na disaster when irahanika. Yes. Na hau niho ngukaga hihi maeneo maya kana gundu guku makiria miena ya Mukuru-ini kuria kumagira mitino teno ri mwihariirie na njira iri kugutigira ati ona mutino uyu ungikaumira tondu kaingi ni riria andu mekuremwo ni guthama mukumateithia na njira iri kana how fast is the response? Ta St John Ambulance ni twotete kwibanga wega na tutikaga wira twiki ni tukoretwo na other departments iria tukoragwo na partnership nacio ta department ya fire ni makoretwo magituteithia muno ida ya kuthie ku respond kwa disasters ta ici na ta St John Ambulance ni twina team iria ikoretwo on standby in case kugikorwo na disaster ici ni tukoragwo tukihota kuthie kumera no tha ici maundu maria tureka muno ta St John Ambulance ni sensitization kana kwira andu aitu makore makiuma maeneo macio na gwigitira na mbura na miyuro ya mai miena icio. Na kiuria hihi giakwa thia mutino ni wahanika ni tukiuge na kaingi tiriria mukoragwo mugikinyite hari uguo mutino wahanikira hihi ni maundu mariku aikari county no kana makiria kuria gukoragwo na matuika na miyuro mangikaga kamwira mukinyite niguo guthaitira mioyo? Undu wa mbere tumeraga ni tutikenda gukorwo na andu aingi makoretwo makinvu tondu nitonaga rimwe andu makienda guteithia na matire na equipment cia guteithia so tumeraga undu wa mbere ona gwatuika na disaster ta ya miyura mai ni tweraga aria mari kuraihu mambe maume nigetha ithue andu a St John na honge icio cingi tukoragwo na ushirika nacio ta cia fire na cia andu ma diving magoka nigetha tugwika rescue na after rescue tugacoka tugeka relocation of andu aria makoretwo mena mihanikio no kira tungira andu itu ni ati kungituika na disaster mutigakore ambere guthie guteithia na mutire na indo cia guthie guteithia so mukaikara on standby nigetha andu aria what we call the professionals magoka na magoka kumuteithiriria ku deal na undu ucio.
Thank you bwana Jeremy na kuria wa Gicimu ucio ni Jeremy Kimanthi no okoragwo rugameire ruhonge ruru rwa St John's gitaro-ini kia gatagati na muno makiria guku county-ini ya Nyeri gicigo kia ubunge kireko kihutitio na njira nene ni gicigo kia ubunge kia Mukurwe-ini na miaka-ini ya hau kabere ni tukoretwo tuonete matura matiganite a Karundu a Mihuti aria makoragwo makihutio ni mitino teno makiria riria kuura ya mudslides na meiyuro koguo ni riboti tuko tugikimurika uria muthenya uko ugithie na mbere tondu ruhonge rwa mutharaba mutune ni tukururitie rukorwo gituhe data kana maundu uria matarie kwa ihinda riri na ni tuko tukiamukira riboti iyo muthenya ugithie na mbere kuri we kuria wa Gicimu.